Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau Daniel Gitau, mbeũ njĩthĩ 100 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua. Mũthĩ nĩ ma reports a youth aitũ 56 na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte, koguo arĩa tũroyaga tũroyaga transparency magaikia kura. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalou, Gitau orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ũngĩthi matũra ma icagi-inĩ, mũndũ nĩ athomete na nĩ arenda wĩra no ndarĩ na certificate, nĩkĩo tũramarehe gũkũ na nĩ ma report, koguo rũciũ nĩ makambĩrĩria gũthomithio na twĩna arimũ ega gũkũ tondũ nĩ matarĩrio, ciana icio nĩ ciatarĩrio arĩa cigwĩbanga na twangiri matirĩũkaga marĩa rĩu, matirĩũkaga kũrĩa mĩgũka na mathĩke nĩgetha thutha wa mĩeri ĩyo 6 mũndũ aume na skill yake. Minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua Agnes Njunje augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra kũhĩtũkĩra mathomo na mĩeke ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa marenda kũingĩra programu ĩno nĩ namba nene mũno, no arĩa twanjĩrĩria nao nĩ ciana 65 na governor e committed kuongerera MCA mbia nĩgetha tũhote kuongerera ciana icio in the next intake. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Cokeria ngatho Mheshimiwa Honorable Gitau wa Kapteni MCA witũ wa Karau Ward manyitanĩire na gavana witũ Kiarie Badirisha nĩ gũtũrĩhĩra kothi. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo, mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia nĩngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tũhote gwaka bũrũri witũ. Niĩ kothi rĩ ndĩreka plumbing na tokorwo ndauma haha rĩ nĩnguona wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.